Mutino uyu uratungire kahii gaka hwaini wa ira muthenya umwe tu thutha wa kuhingura thukuru kurimira kiroto giako na kiria gitaigana gukinyanira thutha wa guthererio ni kiguo kiraumanire na mbura nene iria iraringanaga hwaini wa ira. Ndahurirwo thimu ndi wira haha 58 uria wahurira thimu anjira mwana ni kurirwo uriirwo muno anjira njoe nduthi nie no nduthi ndoya haha Naivas niguo ndacamania na andu haria ndaigua makiuga ati anga he mwana wathi na mai riu nie ndeihuriria indierwo ni kurirwo koguo ndakiri niguthia na mai eguthi na mai wetereire ki itigikuo gietereire. Sasa ninasikia nikiwa chini sana. Mtoto mdogo wa miaka 7 ameaga. Sisi tulikuwa tunadhani mtoto atakuja jioni akiwa sawa, lakini tunaitiwa mtoto akiwa ameaga. Mwiri wa mwana uyu wa miaka 8 urahingiriirio ni mahiga maria marakwamite mutaro-ini uyu wa mai. Aikari makimenereria thirikari ya kaunti ya Nakuru ni kwaga kwa mitaro ya mai kuona uyu tiguo mutino wa mbere kuhanika hindi ya mbura. Ndirona mwana uyu mathaa mau mbura ya hana ta ya nyihanyiha mwana ucio ni ta marekereria ciana cie hakuhe mbura hakuhe kura marekereirio thaa 9 tondu ona ira araumite thaa 9 ngikinya mucii ni arakinyite. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina.